Thengio muno mwiroreri wakwa nigukorwo nyitanire na ithwe guku ni kwa yesia wa dahu YouTube tugakena muno ni uri ukoragwo rugamite na ithwe gucia video ci go subscribe tugakena muno muno nginya kuria TikTok ni uri mukorwo mugicia video citu Facebook page itu ya yesia wa dahu. Karibu sana nie gwiraga jitagwo Bishop Kamango. Ah, karibu sana mwiroreri wao kwa yesia wa dahu TV na liko FM wakiwa ruriri gucina gucina kama rito ni Bishop Adonai muhujia muitiriria maguta no ni matawa umuthi tuigantu kureka undu tofauti kaundu ka mwanya hi aige matumenyerete na comedy no muthi na muyu turehia muyu turamwirite tukumurehera tumwike interview tumenye muturire wake wikarite hi ahota gukorwo e hau kimwirorera no acenjie muturire waku kana wone towe nyiki ukorwo mathina-ini andu managerera mathina maingi a mugeni itu muthenya wa umuthi etago an no twinake tukoba kumenya who is Ann na kuri imite aha mali tatita go Ann Wanja jiareiro Embu County anto asunito nitwa thamire Kirinyaga Mwea no ku thomeire thomeire Nyamidi Primary School isoka ngithie na ku kumena gisugu Ann wina miaka igana kiuria kiambere wina miaka igana na 22. Wina miaka 22. Wow, miaka 22. Na riu an ni ngoretwo ngiigua rugano rwaku na ni rugano rukoretwo rukihutia muno muno. Ambu o mundu othe nginya we mwirore ni nje wana kona karugano gaku hau. Andu ingi ni magiragira maundu maritu muno muno muno. No ruru rwa Madam Ann tuona ni ruritu muno na tauga no kina cie na ithue. Nigetha mwirore ri weigue ni ma andu ni magiragira maundu maritu muno muno muno. Ni primary wa gwa magira ko. Oh, Nyamidi Primary School kule Mwea. E county yako county ya kini Kirinyaga. Kirinyaga. Oh, Mwea constituency. Uciaritwo muraiga na konyi. Tuciaritwo turi mugwanja. Ni wa kaigana. Ti de kule muiso fiu. Ogwo wa mugwanja kana wa gatandatu. Mugwanja. Wa mugwanja. Kwanyu muciaritwo muri airitu atheri kana ana kiatheri. Tuciaritwo tu airitu ananai. Tuasiare to tuire tu anana na kiana no mwenye. Oh ni apasi. Eh adura jiriti atiriri an atiwe mwari ama hadana yua brother. Ee brother akweta gwatia. Ata ojifri masaria. Oh jaifri masaria. Mwari ama hadana ake na ni inywe kihinga nda kwanyu. Ni wacokirio kinjira ni kwari brother akuru kwanyu ona mwendwa makorire. Ee na sisters. Na no ajirire yua mam akoretwo e murwaru kuma o tene nginya mugiciarwa na thina wa maitho ana thina wa maitho okay na riu ani no twire atiriri ni maundu mariku macio kana bishop utogwo ni kumuria ate ni maundu mariku macio ngoda kuria an waiga wathomeire Nyamidi Nyamidi iku ebuka na mwathamire ebuka ira mwigamira kuria kundu gwitagwo Mwea ri wari na miaka igana Tuariani, yonato tigiri sezi. Kogo, kihumo kianyu, nikule ya Ebu. Kogo, huko mwokile Mwea, ni mugu damu wagoli ya kana. Nikule ya papa mite, no mami ni wa Ebu. Okay. Tana ikiro kano jiwa kuwa nino nyede, hihi, kutu ile kutuwa mwoli. Kwa hika nwa nile mudu ute, hiyo kutuwa maseko tali. Nwa kutuwa mbile, mwokile kia seko. Alida da gutwira hari akinyire no ni athomire no ni athomire auga ni guthoma ni arikirie thukuru ni guthoma kiche for the case riu ani ndire ndabire mwiroreri wakwa tiriri ni uhearwo na ukanjira yua mam ari mutumia murwaru ugicoko kinjira yua dad ndamwendete niguo we na kaburatha gaku no ni endete acio angi riu amutiritagate mucio hala ru tokire tukiuhigira fiu ni tuonire uria baba nginya ikarangaga uguo leo kwi handu mami e murito uria jibua uria mami ajirite e murito baba damenyete mami e na nda ya kindu mweri uguo na baba ende akinyitukio ni murimo wa meningitis akirwara agikoma mieri itandatu thibitari ako mameri tanda tu thibitari nirio hari ahoneire agiuka ri no na riu ni akora mami e kiria e muritu na nda ni nene fiu riu hau ni ho anjiriirie
Na madhina maku ugiwa madhina maku majidewe na miaka igana kari hale ugeta kulirika na hale madhina mabiri ya mwishi kwa madhina mabiri ya kudeke tu class 5 kuhu owe class 5 so nilio fafa mikudari anga ireto ni vika hai ni akompolite aki nye hando agetika kulima aki ajago kompolite mikudari ya jiru inyumu tiyale maga kulewu Mamma, mi rinnova, non è che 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 mi rinnova, Non è un'idea che mi rende. Davia, gamba, guaga, go di curui, kitemo, gadita, gifaroa, missi, yugo, non ho missi. Eu dona, nona dona mutu, dona, kiria dona, go pangavora, pone mutu, ho togeda, nyo, go. Om, tomato, you are dad, the area, all carri, au manako, uri. Ah, na, kiri, kiri, abisio, to kiri, si, ah, go, kiri, amigo, da, o, kani, amuru, maga. No, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è un problema. Se non è un problema, non è tukikora agikora chagite guitiriria mai no no na riu nita ciage no no tondu ihandito gwake oh you are dad ona itiale ati nyingi no uria mundu ethagira mundu kiundu ona agiuka gitukora okire kindu thainya utuko ucio agiuka gitukora twitoro ndio mami ndarona agiuka gitu akianje kunegena itu tidire kuwe tuma undu yani ugu tu gwetherera tu akiamba kiruta maminja e murual e ate kuona na ithiru tu gifuata mami na sigana sigana tu tada sigana ndo tai nyada idano ku sio sio tuko dirikana muthenya ucio ni atuingata na atwira nginya tume mburoti yake ndarenda gutuona ku tuthio kuria tugathie na nginya ciugo iria ahuthagira ukaiguaga yani ona ukinyite handu ukaigua tondu nginya gukwira ta riu ta ume na nyukwanga muthikura maumire anga riu tumandu tugukeyuragia kai wakiumire ku na ani ngurie hindi ino uroiga ati ni murararira ni urathii cie barua na wina your big brothers and your big sisters me ku hindi iyo riu ona kihinda kiu ndungimenya ni atia gwathithu tondu twaharaganite ona ndiui ni mokaga kumucerera ringi ta thiguku uguo kana ki matiukaga
matiwa kuna mamu wanyu ginye mwari kwa ule kuna ni mali na bitterness na your mom na inywe tando ono mudi onala tuwara yanao niwe uwa heto undu no dogege kinyira muno na todule ule goraga Bishop Kamagu ni udhia amushi wakora kui nasiana taidano nasiana isi osio the kutri mwana waide na oriogi but they are very dia di family jaga na ibu dani tiye to dohe kita kuno kima nyita ni tiye tan kame anyi anyi na to no digo an how comes ado le muri anyi nomwe ono to kige mutkire ithi omwe no muri anyi nomwe no digo na ure mudu agio ka muko mutira igwa na inyuita ciana na amuru wanyu kwa matiraro wa mwanyu we ni wisi gi ni hari undu watumaga ungiatumire your brothers mamenyanya mamu anyi murwaru na inyu muri anini ukaga guthie thukuru makaga kumuteithia hindi ukona kaunda ka wisira gi hie kaundu kana hie handu mahitanitire mamu anyu hau ni hari tu ni ndinge menya tondu nuona one anene nuona tariu acio amwe ni ahiku na ngi matiari musita brother icio cia kwa ndungimenya nginya ni ta kwandikwo ndu yani musiure haraganaga ndufani ona ni mwamba huragira thimu ringi kumetia bia cia ndawa yua mama emuru aruka na ke mami gutire ndawa huthagira ndahuthagira ndawa ndahuthagira tondu maitho no mamari na thimu no ndamutwara kliniki no hari umwe wari fomfo brother yakwa umwe ari fomfo riu hara mami okire kurwarira fiu brother yakwa e fomfo yani uyu wa hakuhi fiu no niende no vava ndendaga kumuona nonona mami nä kamuhithaga tarä u ageka atä agateithio nä arimå thukuru agathiä akauga thä na agateithio nä arimå thukuru ta thukuru akarä hä rwo na agakomborerwo kanyumba na hau tondå oka må ci vava noye kå må hå ra kana inegene tigo må rä a mahatha mburatha å ngä inegene rä u handå nä ho hakinyire må thenya å mwe muthenya umwe mami akinjira ndimutware kiriniki ni haraihu hara ndamutwara kiriniki na ndirathi ndimunyitite uguo guoko to ndarona brathe yakwa agitwira tugicemania nake he kamugunda hetwo ni brathe ya babai mutumia wake yani mami munini akimwira arimage kau no gukorwo ni ageteithagia nako riu akiuga karä na hau kenda handå twahätå kagä thibitarä å yå no harä haraihu agä twä ra kethi å guo ngä roraga kana kamå gunda kau kena må cere kena maä karä ka må cere tå gä thio wega akenete må thenya å cio nä rä o rä u twakinya tå gä tigana wega na mami akä må ria na må thä å roneka å kenete må no nä kä kä å ru kä mwä ra tä araiguo å guo gå kenerera å guo kä å ndå ataramenya ithuä tå gä thiä nake akä ingä ra kamå gunda-inä kau tå kä hä tå ka rä u tå thiä te thibitarä twä kå u thibitarä mami nä anjä rire wä kä å ndå aigua gä tarä kĩega ona ndegå thondekwo ke tå thiä tå inå ke tå kä te må thenya å cio ona nä ka twakuagwo nä rå huho rå huho rå nene å taramenya kå rä a rå raguma rå nene rä u tå kä te rä kwä mwanake twacemanirie nake må rata we akä ra mami nä akorwo å cio nä athiä nä andiå ä ngå korwo ndä harä mami akä må ria å na akä hä tå ka mwanake å cio akä hä tå ka rä u mami nä guo athiä akä njå ragia gwä kanaga ga cista yakwa gatigä rä two mami na cista yakwa nä athire nä gatigä rä two mami rä u mami nä ona rä u ndagiä kaga na mami na kana kau na mburatha yakwa rä u nä guo ekire atä o kire akä njä raga nä rä u ä mwana angä korwo anyitirwo nä kä nä reciria nä kana karä a ke tå kinye må ciä rä u nä rä o gwa rä u twakinya må ciä ngä mwä ra atä rä rä harä a mburatha yakwa akomboreretwo kanyumba nä mwarimå ngä mwä ra ndä rona andå makä ruta matres kå rä a gwakeni ndiå ä nä yakä to no hakuhä nä hakuhä akä njä ra kaigå thiri atä no nä agåaga agwa nä rä na må rimå wakä baba akä ngä må tari akä njå ria kaigå thiri atä a
akijira kato kinyeto iwe twakorire fafa na pika kuna ndo atatu adhuriere na mutumio omwe na nimekira maturesi gari ni pika kwine twa brother yakwa kula tumutigire nikwagwire kula mugura guthi yakura ga kwi mai eh nikwagwire akigucia mai macio na mani pole sana leo niho akwireire leo ona ndola nginya ndoragia mami after nginya kiki na kuhiga niguo ndamuragia niguo uria wathire na kamugunda kau nike ahithe tola wa mukorire ri a riu ugitwike kane baba na baba ndendete mundu uyo na hani leo kana nginya mami nyale siria tume siria tungi age siria ni ta baba wanyu wa muikirie ruwe kana kiundu ta kiu guo kiundu ta kiu tondu ni oka baba ni okaga non è un problema, non è un problema. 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 Kwe mudhuri kula twari mbere ya tuzame kwe kianda twari niko tuzamire ri kula turi thaisi kianda ke kwe mudhuri wari maga na nona tukoko ne andu mathi akorora mai ndu wa musere riu athire korora mai agikora gwite kule ruwire aranga ruwiru ri tagonya mingi ugeka akemuruta yule hawa wa murutire niguera mami kiroko mami era baba dunia raithia yani ni mundu uri utari yani nginyangatha na ciana ciake na julie baba anyu niwe watuika niwe mwakorire magikira matres pick up ini na niwe wonire muru wanyukwa kuria guithe maini na yoka mugunda kau nikehithithe ni kwa rehi nata ka history baba anyu athiaka mugunda nikau kana ndathiaga tene niamenyete guthiaka mugunda nikau kau nikuo twaumite mbere kianda kiu bado tondu gwatata ucio ti kuraihu no hau bado kau nikuo riu twaumite ni twathamirite guku tukiuma ku kamugunda kau gati ari kuraihu na kuria twaumite okay kiuria kingi ri ni mwakora baba anyu na pick up nado mwamuria niki gwathi na mbere a respondiria atia Elire mami Keni ni agwire na ura ndirona ni ta maya gucetie muno no ke tumutware thibitari no mami akinjira hau hau ni ndirona teho arafu ni gwacokire forithi ni maingireire gatagati gutire investigation yekirwo na iriko ona uria ati mundu agira ona ngari ya forithi ati ni akwireire hana ngagiru atwarirwo na na pika na mathi mathi yapo ndika mathi mathi the mosari mathi re mathi ni ru ura okiria oka ni oririo ni mami Kenya hana ati amwirire ni amutiganga amutiga thibitari akirutoma no ri amani ati ni kugucitie mai maingi muno no ni amutiga thibitari akirutoma hau ru no ri kinya mami ona tiwe ni ati agwathire anga ni kumaka kuria mami newe ucio riu ona maitho maria makiura fio makiura fio fio kwanza fio riu ona newe ucio nya hana nginya ta mundu utaranyitania ni akate mweno ni aparara aparara oku ni ndu wake makokire kia mwana wake kumutiga ni ta ni ta rigo ni stroke na maitho makiura fio riu hau ni ho riu baba riu akionire au ni rianga haha na hatiri undu anche coro agi kahaha tu ndio anjiririe kwanza guthia muno you are dad agathia ringi na nianyu a joy muno kwa ri murefi fio muno na ukari gi kumunegeni otuko ka na no nginya muinga tuo otuko leo nie to gake inga to na brother ako to gake tika mami to gake to gakoma mitaro ine no ya miseri ndio mama yina mai mitaro ina mai mitaro nona kihinda ta giki thaici ni kumu nona no riu nugugiikara ona korwo kwina maai ni mugwetha at least aria ta ina maai
Na hindi ya muraiga tu tuku ri. Mamu wanyu ndi ni murwa stroke. Eh riu nie na brother yakwa ni nitwe na murigo. Wi kirathi yake hindi yo. Ana ndi ndiririka. No ai na jiteri. Ta thomaga. Ukamba gutiga. Ta thomaga mba gutiga nga ndimta mesiri nga yani ona ndatu ya kiro kiro gate da kona magana matatu. Icio ni gutu twara dikuta ithatu. Ndu wagura mutu ndu we utwenye ni ko tumaguta ugo. Riu he handu ha kinyire. Mirori, kana kurathia atia reke tuigwe an na ni atia matesirwo undu wa muturire muno muno an thie na mbere riu twakinyire handu kugitwika riu onage akuria ndi na wi wira wa mami nigo ndireka ati muno tondu nona nginya kumuthambia kira kintu na no ni ndiracugurikana ke na gi akuria riu brother gugakinya handu nginya ngera brother yakwa aikaragia mami riu ngagia nginya ibarua bikira ndona riu ona ucio twins twins brother yaku agaikaria yua mam nigetha wio thigi baro hindi muri anini pio te na kindu miaka kenda ku kumi wa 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 mwana wa miaka kenda ni mwana ni mwana wa kidu class 4 class 4 riu to ka te riu ni rio nginya ona kiru ndugo damu ingia fatio na kia muthamba ingi na heri tugateithanagia tumaundu ucio Non è vero, non è vero. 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 Nigo hiromiriria ndo ingi aria mana na tamanagire athina na hi mudu ona kinya kinya kona ta kinyite mucio mwire kuri ngai uteithanagia ndo ngai rathima na kuda kuria ringire mucio tri umwe ni ari gone stroke hidi no mura muthambia ora ku sister na brother ari akuyiride na hari kafere mari ho akuru matrioka kumuteithia kana kumutwara thibitari ona na ni ungi ari uhurire nginya mwe thimu na ti ati ni andu meremetu mari na tuindo ona riu Ona ginyo muthi oni andu mari na pesa. Amwe thimu kaigua ginya miari eria marari. Ani ne tarumena rwari. No ndungimenya. Ni mathuire mamu wanyu. Twarie mari. Ni taguo tondu riri. Ndu no na ndi ona ndungi aki understand uria kuragithi. Ni kure utwa cia. No ha tutikuga tutaguo tondu riri. Ndirona kihoto na ndirona uria muciari waku angirwa. Na ngai ni akurathimite wi na bia iro ko nginya guthie kumutwara no kire muri kurwa mamu wanyu tondu ki no hoti no wi na bia ngai ni akurathimite no mamu wanyu ni murwaru na tigire brother cia aria nini matari no hoti ya methu kuni mararwa nyukwa ko gikorwo menete mamu wanyu ko ni manyareire mamu wanyu na njira ndaya muno to conclude that ne gone ta gore u nie no amenya nie ndi ndu nie kianyitanagia ni ati akurathie okay no agitiga you are mam Na watiga kaburatha gaku kamurorage gukanini ni wathie gwetha wira wathire gwetha wira mwena uriko Kwe muiretu twanyitanire nake ari muni ari twandikendo we ari munene kungira na kijira he mutumie ndiraigwite akiuria muiretu wa wira I athi kwa muiretu wake Nairobi Jamwira kono nyonithanie nake ni no No ni Nairobi Riu niguo ndakinyire riu niguo akinyire akirehe mutumia ucio gwitu makiaria na mami baba ndari kuo makiaria na mami indi yo mami ona ndungimenya ni nduike amunyikite tondu guku ari na manyamu mahana mahuha thaa icio ngimutiga mahana mahuha ndarona ena stroke na ni agia marondo thi na ni kaburatha gaku kanini wa mutigira kamuthambagie na maundu maria mangi ni ndamutigira na ngimwira riwe ngimwira ngira mutumio kiwe kawa ni na mutigira ni
arorage bura arorage mami na buranda yakwa kiria ndari ho kuria ni ngamaikagiria tathi ndambire ngiri ho kiri ithatu mweri wa mbere wa keri wa gatatu ciana ikihinga thukuru gwika iretu gaku kuwandikirwo karikane ucio mutumia wete muiretu wa sista yake akanjia kumuthomithia riu kuria ngahinga thukuru riu uria yani kona ngiikaranga nona goka kuu riu ndikwa tata wao uria kona ngiikaranga nikaraigua uria turaria tondu nona ndathi nindaheirwo thimu ya kuiya nyumba uria turaria nginya na brana yakwa tumaundu tatu riu niguo gokire kiroko gakinjuria ndeto ciakwa uria gwitu kuhana tumaundu tatu ngigatarithia agithigakira tata ucio wathomithagia tata wao kiroko tene akinjita kiroko tene akinjita ngiguo ngaideka ndunamenya kundu ta kuu ukirite ugokirio ruciini na ndunamenya ni atia urerwo na ngirongore rumu yakwa riu ukirigwo ni atia kurathie riu niguo kati niguo anjirire ni here ni aranjirire ndeto ihano no ngimwira kijuria no ende gucoka thukuru ngimwira ii no ndina mbura ngianjia riu kumutariria tu story tuu tuhituku ndirikana muthenya umwe niguo ucio riu athie mucii niguo ekire shopping uriguo ucio kwandikite ucio kwandikite agika shopping tugithii nake mucii akiheo nginya birth certificate yakwa riu nitwakora vava no vava ndarenda gu yani ari ona maundu maria make ningi ona wathomithio ndarenda uthomithio ndarenda tugikinya handu riu ni anjoya nona ni aheo nginya birth certificate na kira kindu riu akinjira handu hothomere na guku ii na guku Nairobi gugutwara kwi mami mucii mami wa mwiritu uyu uraguthomithia uyu kwandikite gugutwara mucii uthii uthomagire kuu ngimwira ni sawa riu twakinya ngithii na ngitwamukira wega riu kwi handu twagikinyire uguo ukona nginya andu aria andikite mawira ni aramabuta yani ni abuta mundu wa gukama na nowe watwaraga iria agathiaga gutwara iria na kuu no nginya ukire thaa ikumi riu ni ndatigira koguo mabuta wira riu uhanda tari wira waka kuu no ni ndaikaranga no riuhakinya ndaikaranga kindu tondu twaikarire ngihi tukihinga tukihingura thukuru tondu ndiaikarite muno ni kindu ta mieri itatu tamu umwe wathoma tamu umwe riu ona uniform ndiagurire ndaheirwo cia rastiboni wa mutumia ucio iria athomaga nacio riu ugakora nginya rimwe ndirerirwo uguo ukona burana guku kiratu gutiri aya na ukiumira uguo by thaa ikumi na imwe uthii ukame uikuruke kianda kiahanaga kianda kiraihu utwire thaa mirigo ona korwo ni itatu tondu ng'ombe icio rucio ni igatinda ikiria na ukurure kiugo kuu ni gukoma na uki uruge capa no igwetereire uki uruge aya tumaundu tuu tuothe thaa ikumi ukorwo ukirite ugakama ugatinangiria ng'ombe thara na ugeka ati na ugatwara iria riu kwi handu ndakinyire ngimwira riu urahota atia gutwara iria na guthoma nie ni ndakinyire handu ngira mwarimu munene ngimutariria tumaundu turia twi kuu tondu ndirakoma thaa thita nini ucio ndirokira thaa ikumi gutiri undu ndirahota riu ni andastandaga no thukuru yes ni ndathomaga uguo yani riu hakinyire handu kiundu yani fani ni arendia iria
akanjira nginyathi hurire mwarimu hurire mwiritu wake matiguana ho uguo njoe thimu ya mwarimu kwi mwarimu maragia nake njoe thimu ya mwarimu ndimuhurire ndimwire kindu kira nikirendeka thukuru no ni agutuma mbia mbia icio riu niwe ekuoya maybe arihe andu aria maratua kahua macani nona riu nie ndakinyire handu ngiona riu undu toyu nie kone te ga advantage yaku okay joke ngurie tiri hindu ko mutumio uyu ri eh mamu wanyu nake na kuria mwena uri ungiri na ri urarira ni uramuteithagia ri na wathie thukuru ni wa muti ni uram hindu ni uramuteithia riu wakinyire handu nginya ndo itura makingirira nona okwo ndo itura ni maingirira kwa biru kumuteithagia hani makingirira riu tuta riu nyina ni kuria nona no guthoma no riu ni guthoma kwa muthemboro guthoma na mathina guthoma na ma stress Tugotongiwa. Alafu ni wagithoma kwa kwa mutumi wathomire kwa miaka igana kuu kana wathomire waikarie baita kana ate. Ndokihenania na gutire nginya ona pandi pandi ugo ndamwira nginya ndiri anjira nginya mukondo ni ona pandi ndirahe pole sana my sister ado akane magiragira maundo marito rewe rewe nirionda kirije ugo kuga yesi ana koni gutwa ya bangi urari ambe na mutumi ucio ni akuhuraga muno yani irakuhura na nduri mwari wake muno ndio arakuhura ikwiraga atia yani ni tumaundu turu tari ndirikana kiundu kiria giatumire nyume biu yani njukete mwire ni ndainuka na ndathire maguru kindu kilomita tatu kuma kwa mutumi ucio kuma kwa mutumi ucio nginya gwito ni 150 riu na ndathire maguru tondu ndiari na kii kana kii na gutire kindu uramwitia wakuhe agiuka akinjira kwi mutumi wahitukagira hau akioyaga mbia cia kiama agiuka agitana akinjira oya igana riu ri hau kabati-ini utwarire etagwo mutumi ucio etagwo tabitha utwarire tabitha ni aretana riu nake mutumi ucio mahitukite na atumia atatu kiundu kiria giatumirio ni ndimene fiu mahitukite uguo riu mutumi umwe ni amuririe kairitu kau gakoragwo kau kuu na njui ciana cia ciana icio ciothe umwe niwe wamuririe uguo na ikorwo ti undu aikaraga thi akani discuss nginya uria gwitu kuhana nginya kii mutumi uria acokirie kau karogotirwo na guku mwea nona kuu ni gicu kau karogotirwo na guku mwea ni thina njiguo akorwo me thina tondu ona agiuka twari tu nginya ni tu nginya ngu na ru for now mutumi ucio akoragwo muoyo tha ici muoyo okay ni tucoke thutha kidogo tondu ni gucoka giturikirio uria wakirikirio waregeire thukuru kuu kana uria gwathire iwa mam wacokire ni wanjirie iwa mam ni acokire gibasi uria kuu kwa mutumi ucio akihuruka na akihuruke thayo gwathire atia ni sita ndio diare Kiazia tiso ni nonda nyingire. No ni tani nderihagira tondu wira uria ndarutaga kuu ucoke ukore ati tamu ni ngiri kenda koguo na wira uria wacirutaga ni ya mieri itatu no ni nderihagira riu sata ndi imwe ndi nyumba ngithambia nyumba ni nyumba ici nene ngithambia niguo ndaiguire tiui nu ndirika ni vava wahurire thimu kiguae gukuturia wegai njui nä atä a mwirire ngä igua uga enza akiuga ngai kenjåke nä atä aka rä u ngä må ria ngä må buata ngä må ragia karä a atä a manieka tondå nä wakå hå ra ngä njä ra nä ngä amba ngä må ria nä wakå hå ra ngä njä ra nä babai na aranjä mena mamuani thibitarä na nä må rwaru må no ona ngä må ra ndenda thimå njarie na mami enca akä njä ra atä ona harä a arä a rigicä irio rä u ona nä å ndå wa kå njå ra ngoro biå arigicäirio nä mandagitarä ndiå ä atä ndararia ngakä yani wä rä ta å kenerera wakenerera yani ona å ndå å cio ndiå ä nä atä rä u ona ndagå kuire hake nä må ra
akarehe yu twakinya twakinya riu twakinya niro twakorire indo icio baba akianjia kuhana nginya kwaria uria araria kindu kina giatumire riu menye kiranjie na muturire uyu na nianjikirire kiranjikiu migunda ino baba arakomborithia akira mutumia uyu ri tondu gutire na ki kana ki na nginya nona gutire ngari kana ndu ii no ni arega nginya ngikuoha amuhengirifote areme kimera kimwe mutumia ri ugukuthomagira ni athika advantage mutumia ucio aheana ngirifote baba amuhe kimera kimwe kiria kia mucere na magitikirana riu niguo mathiko mathira ndiu ni atia gwathire anga makiaga kwerewana riu niguo nginya ngari iyo yokite ya mwiri pole sana ndokite ya mwiri akiugwo na ndigatigwo kuu ni nyinoke ng'ombetire na mundu wa gutiira akiuga ndugutigwo kuu gucokia thutha kidogo nio marutire mbia cia guthika yua mam mutumia ucio nonona ciaumite kwi muirutu waku riu niguo ndakinyire handu ngiuria ona uria mundu agitiga kwa tristi na famiri yake mbaki araria ngiigua yanitithi ngiuka muthenya uyu ungi ndiokiraga kurwara kurwara no ndarenda kumenya kwä maå ndå makoragwo mena maithori maingä må no må no må no nomaicita okä te haha nä getha kå honia ngoro nyingä må no na må ndå wanagerera maå ndå ta macio wä he inya maicita nä getha mwä rorä rä witå wä hau gä koragerera maå ndå ta macio rä agä e na hinya ngwä ra gä kegwä ra å tiå rä må ritå kamandå wä må kuire nä iwa mam kwaiwa mam nä å ramå rora rä rä a ararä mwe nginya kahinda ka må ico å kä mwe gä tä o kä a må ico nä woneka tarä må ndå arabu nä hema må ndå å roeka gwä tua nä gå teithia arateithia no nä gå kenerera arakenera ta gå kenerera so bad so painful so painful na my sister waiga your brothers nä mokire mathikomamamanä makontributire nä makontributire kä ndå hindä ä rothe nginya mä gunda ä rakomborithio rä na andå aya mena mbia rä nä maririe niä tondå ndakinya å guo rä a ndonire nä marä tå irä tå rä a twakorwo na tå tå mä rate twakwo na nä twanjirie kå rå ra rä u ndingä menya å rä a gwathire å rä a mabangire no kä ondå kä u sister må kå rå aranjä rire o ro rä u na ndä ramå thomera na ndä ramwä ra nä kä må tumia å cio atwå raga na ngiranji naniä tondå nä må å rä a mwaririe na niä må tianjä rire ona mathiko mathira må tingä njarä rä ria nginya kwä må tumia å cio ndiguo arangua nginya mbere ya andå nginya mbere tondå cå cå nyina wa mami nä okä te a mama mama rä u arä a ningä kä rao nä mama arä a marä kuo arä a å ngä ro nä anyu nä mokä te ona å rä a atlist må gaikaraga thä må gacokanä rä ra wendendire å guo å guo ngari ä rä kä te gwä kä ra å kirini å guo ona ndiäkä irie mamitä ire na kå rä a må thiä ona ti kå njä ra nä kå ngucania na kä ndå kä rä a gä atå mire ndurwo nä nä ndamå ririe harä a gå tirä nguo ngekä ra kä njä ra å gakorwo na icio na ti kå njä ra atä kahora na nä mbere ya andå mathikoinä warä na uniform kairä tu gaka karä a karastibon nä kanyendete biå na nä kangå ragä ra indo no ekaga å guo akandunya indo icio ta rä u akandunya indo icio akahe må irä tu wa må irä tu wake rä u ngakä rigo aitå maå ndå tå mwe ngakä rigo niä nä atä nginya ngageragia rä nona rä mogetu wa mwega gå thiä kå mwarä ria wega no kä nyå rå ri å kaigua akå rania kä å ndå å karigo rä u nä tucoke harä a nä mwacoka rä u nä agä kå gucania mathiko-inä na nä mwathiä nginya gwake må ciä mwakinya kå rä a njirie gå gå tiriti atä ngä rwara wakinya gwake ndakinya å tukå å cio nä rä o ndarwagi ndiä kana nä kumaka o rä mwe kana ngonaga å ndå å cio ta å tarä guo yani nä kwaga gwä tä kia ngä rwara må no na ndä rä o må rwaru å guo no arauga nä gwä tä yani ndarona tondå
ndageria nginya kumwira nginya ni uria ndarwarite ni ona ndonaga ona ni ta ndiragithi tondu uria ndarwarite ona ta kuhuruka ii tu amwira arona no gwitwa ni ukuruta wira no thie thukuru no no kuyo kihona ndahona nirio ndekire riu ndangiajia guthi ngihingura thukuru tondu ndio nona mathiko magitwa nitutweka kugera nyinya akuhinga ngihingura thukuru ngicoka kawaida riu arona maundu maria riu nginya makuraga kunjikagia ciugo yani ona mamu wanyu anga ki tumaundutwire twire ira mwiroreri ati onga mamu wanyu ki twire hau nigetha mwiroreri amenye niä kweho ndomagia kä å må twe ndona atä nä areka atä yani nä anyingä rä ire må no kå nyå rå ria niä akå nyå rå ragia na rä u yu arä tma ä nä atä akå ri å guo wagå tå rire må no nä gä tä o kå mwä ta mamä guo å kaigua må ndå å cio nä akwä ra niä ndirä nyå kwa ona tå tingä oyana nake niä nä ndä rona å karigwo må ndå å cio akwä ra atä atä wamwä ta mamä ya akoiga ruka mwita mam nie ndire nyoko nie ne ndirona ni ku mami ndona o ndari na maitho e ni riwa rama ni sho e nyoko ni ucio tonaga kwaguo tone aro na tinyoko yes o o ke kinya handu o uri ara muthenyo muri twathire funky na tu twathia ko funky na gikuyu ne funky funky tu gimita tena gikuyu o mä thako thako ya thukuru twathiä niä nä ndatengeragwo no må thi å yå nä ndatengeraga må no yani nä ndahiå kagio må no nginya nä arimå kå ngenera nä ndatengeraga na ndingä arä atä njage gå thiä nona tå gä thiä ndangä he ona thatä nä gwathia ona thatä ndangä he rä u rä a twathire niä ndathire magå rå na ciana ingä na arä a makä rä na mbeca no nä mathia na ngari rä u tå gä tukä rä rwo tå gä tukä rwo kä ndå tå gä å ka kä ndå thaämo nä rä o twakinya gaku nä wona na ng'ombe ibatiä gå korwo ikamä two thinacara kiugå gä gakå rå rwo na å gatuä ra thara rä u ä yo nä haro na no nginya å kome å rutä te wä ra å cio rä u akä hå ra akä hå ra nginya må thä ona ndiä nä kä ahakä te må tuä å cio tondå warä wa kahå ndageria gå thiä kwandä ka å rå cio ndaigua ona nä ta kä nyamå ndiä nä ndå raigua tonyitä te kä ndå kå imba nginya ka å rå nginya å kagagata kå ganda rä u nä etagwo parade å rä a atumia metagwo parade moke mahunjä rie ciana rä u å konaga nginya ndä gä o kå rä a gatagatä thukuru ä yo ndä gä o kå rä a gatagatä nä å rona kä njikä nginya kwara mbere ya o må tumia å cio arä må honoki å ragå teca å honoki å gä aga nä å koho wä må ritå rä u nä etagwo ahunjie rä u inrä tondå nä å ndå wa mathana mahinda rä waikå u gwake ataiua ma må gå pas waikarire ta hå rongo naikarire mwaka å mwe ongä å magäria tå maå ndå tå rä u nä harä a ndakinyire må ico atä ona na wathiä thukuru nä å ndå wa maå ndå marä a aroka akaria mwä parenji å kona nginya ciana nä irakwamåka yani ona wathiä he ciana i handå å kona cia ikara kando yani å kona igä gwä ka tå maå ndå å kaigua ikäaria tå maå ndå yani å kaigua wä thä na hä ndä ä yaigua nda nä akå hå ragä ra thimå kana nä agwethaga mwaka å cio må gima ndahå ra ndacugurikaga nda ndaicie muoyo eho na rä u nä mwaranagä ria kana nä tha ici nä twaranagä ria na ndarä ya kå apologize ra ona kå ndonaga tahä tie kana he andå hetagia må tå rä re-inä niä ndingä me ndangä ona mahä tia tondå ona må thi å yå ona må aikarä te å guo no å kå igua agä gå ikia ona må tiikaraga nake no å kå igua tå maå ndå agä gå ikia na brothers tiguo mwe umwanga umwe we mukuru niwe tuigwa na nake mu na riu na brother kauga akwa aya ngiti ugwa ti na your brother muni to romara wa nake mamu wanyi ri na vanyi da mwendete ri mamu wanyu akwe your brother aikarire oku muci riu nie kuria no na riu ni ndacoko na ni rä u kå rä a ndarega gå ikara kå rä a nona ndacokire må ciä na ndacokire må ciä nä å ndå wa kä å anjä rire
ndauma thukuru ri ndauma thukuru akinjira he ngombe mai ngimwira Kenya mbeduteini tono akinjira ii nindiraumia mutwe angathiku ici angaki ngimwira Kenya mbeduteini tono ngiona handu hatindi akinegena nie ndio ni stress ici andu yari nacio muthenya ucio akinjira ngimura akinjira ngira nyina kuna ndie yani tuma undu proudi ngĩingĩra ũguo ndaingĩrire ngĩcoka ngiuma rĩngĩ ngĩmwĩra nĩndĩraiguire tabitha akiuga ũndũ mũnana mũna ũndũ ũcio rĩngĩ tabitha rĩu nĩ mũtumia ũrĩa waugaga mũirĩtu ciarogotirwo na kũu icio tondũ nĩndaiguire angĩcemania na niĩ no nginya arie kaũndũ na nĩ arĩa kwaria paupau andũ a gũtũhũka handũ ha kwaria kahora ngĩmwĩra nake na ma stress make athiri akiwa ndarĩ na nguo cigana ndarĩ na karinda ndana tũrinda twĩrĩ na skirt ĩmwe na blouse icio nocio ndarĩ nacio agĩthiĩ agĩcioya agĩtenja akĩnjĩra nyuma gwakwa ona nduonaga ũrĩa ndekire kwanyu nginya mamu wanyu thĩna ndamũrutire thĩna ndakũrutire thĩna-inĩ ũcokage gũka gũtinda ũkiuga ngake ngĩmwĩra niĩ ndakũria tondũ nĩndĩraigua ta ũracambia ta ũranjambia nĩwona rĩu niĩ ndingĩgĩkena nĩũndũ wa maũndũ ta macio agĩtania nguo nja nginya ciana iria ciauma wa thukuru nĩwona rĩu gũgĩka haibu biũ ĩĩ ciana icio rĩu nĩwona nĩciona rĩu ũkaigua nginya kiugo na ithandũkũ ũrĩa nyũkwa nĩ niĩ ndagũrire anga ke ngĩmwĩra atĩrĩrĩ handũ ha gũtinda ũkĩndarĩra indo ciothe wekire na niĩ wona ona wathire na niĩ kĩndũ thaa cigana ndarĩra rĩrĩa ngagĩambia niĩ ngagũcoka yaani wamwĩra andũ ũtinda agĩkũrumithania na iwa mamu agwĩkĩre mathabu agwĩkĩre mathabu ma ndakĩnokire yes rĩu agĩkinya handũ akĩ ũguo ate nguo nja na nĩ anjĩra ũguo ndamwĩra ũguo akĩanjia kũhũra agĩkũhũra mbara biũ na mũthenya ũcio rũciũ rũu ndiathire thukuru nĩũndũ nginya wora ndaigĩte nginya maitho nginya nakũ ndiathire thukuru ngĩthambia nyũmba ĩyo yake ngĩkĩaragi rungu rwa gĩtĩ ngĩruta magana merĩ ngiuga maya ndaumire nja ya ngĩti ngĩthiĩ ngĩmenjĩra handũ na hau rĩu ngĩmenya haha ndĩna bĩa ya kũnginya mũciĩ weteire mũthenya ũkĩe ũthiĩ ũmbũrie merĩ ũinũke rĩu nĩ athiĩ kahwa-inĩ nĩoka nĩ anjĩra nduge gĩtheria ngakĩnjĩke angatĩa na atĩa tũmaũndũ tũu niĩ ngĩmwĩra nĩ ũndũ ndĩrona nginya ũrĩa wothe aratinda akĩnjĩra nyona gũtirĩ mũtumia ũroka kũu akaga gũtinda akĩmwĩra maũndũ makwa nĩ mũndũ no nginya ũke orie ũyũ nũ gũkũ na ũguo ũguo rĩu handũ hohithanie we nĩ ona gũtirĩ mũndũ nginya ũgakũhe gĩtĩo yani ngĩrigwo atĩrĩ rĩu ngĩrigwo rĩu ona handũ hatindi akĩrania andũ ũguo kabanyumĩte o rĩu atige gũtinda ngĩka atĩa akĩnjambia ũguo ngĩiguaga njamba gĩtarĩ ho rĩu nĩyo ndenjeire tũmagana twĩrĩ na hau nĩ athiĩ kahwa-inĩ na njĩra njĩke gũtirĩ ũndũ ndekire hau nĩ ndomirie mũtwe akiumĩra agĩkora gũtirĩ ũndũ njĩkĩte akĩanjia kũnegena akĩanjia kũhũra rĩngĩ na no nyimbĩte o ũrĩa kanjia kũhũra rĩngĩ ngĩmwĩra nĩ ũĩ agĩtenguo iria rĩngĩ nja ona ndiahũthĩrire kĩndũ o ũguo acitendoire kana ta gĩcikia ona ndiethambire kana atĩa kana atĩa ngĩthiĩ ũkiuga ũtue na karĩa ngĩthiĩ na ndabua ona ndabuatire ngĩnjĩra nĩ anogetio nĩwe akĩnjũria rĩu tao nĩ ũgũthiĩ kwanyu ĩ ithenya ũkwa ndakuire anga kĩ ũgũthiĩ gũikara na wangandũ ngĩmwĩra niĩ wangũi nĩ mũirĩtu ũngĩ wangũi nĩaikaraga kũ nĩaikaraga na kũu no thiĩ njikarage ona gwake nona aya akĩnjia kũnjĩra ĩ mũkahũraga ũmarara kũ wangandũ mũirĩtu wake Saturday ĩyo nĩ arĩ areherwo rũracio rĩu nona mũirĩtu ũrĩa rĩu wangũragĩra tũkuo nake wakandũ nĩakahe mwana wa mũirĩtu wake akĩndehera karinda karĩ ka neti na kĩtenge gũkũ thĩ ũguo ndekĩrire nguo atĩ nĩyo ndĩrathiĩ nayo oire kahiũ ona ndingĩmenya kũrĩa arutire kahiũ
ametarora ngeire mwiri uthuyani ona itakaruta meciria ine makwa na ni ona kone ndimukuite ndimukuite ni undu woguo atarora ngirite nguo mwiri na ni mbere nginya yantu tondu riu nona andu maiguine gene ni meguka kurora niki riu akindarora ngira ndatigirwo uguo na mutumia ucio thaici ni muri muonana nake kuma uba ku ndauma kuu ndauma kuu nirio ndokire riu ndacoka mucii muthenya ucio akihurira baba thimu akimwira mwarigwo ni okira kuu ona ndarikidogo ndari hau akiuria uguo mwarigwo ni okira kuu anga kigwi ngiri ciakwa itano ciurire gukwa ngandu ngiuria baba ndoka uguo nginya tari ne nduiku ngiri ithano ri ndingiagiuka nginya yani ona ngiona nginya kuhutanini urona uria hana girida no dutire ngemwira ta mwira tiri ndathira ndiramuta ngitandia baba uria ndekire ngiona magana macini riu niguo baba amwiraga nake baba ri akahana ta aracoka kwi niaracaithi na mutumia uria niona na kindu kingi mbandu ndamumenyeire rita kwi nditorite rita ringi mbandu ndirio kuu gwake ngicoka mucii agiuka na mwiretu wake kungira mucii ndu ndu wa mathaa na mahinda ri ngwendaga unjire atiri mutumia uyu ri ni ari akuhoya musamaha kana guthiaga ate tondu akiri o muoyo tondu ndauma kuria nirio ndokire guku mucii ngiikaranga riu muthenya ucio ndekire ati nio baba nirio ahurire nkiamua nginya gwita niguo riu muthuri wakwa nginya ndutaga muti iguru niona ndiamenyete yani coke haria ni wacoka kwenyu muthenya ni athi na mbere na guteca aguteca wakinya handu weciria thiu kiaite wa muthuri wake mocemani nake ugithi kwiita kana niona ndiome tondu twi neighbors ndiamenyaga kana ni okire tondu ari o gukuira aena irobi hindi nie ndiamenyaga kana ni mwakiri ni agucemaga uguo wi mwiritu ni twaikaraga uguo na tukiaragia ona ti ati ni uratori ati munene nie ni angorire mugunda witu na wao ni hakanitie uguo riu kuria kianda ni miti ngiamua riu hwaini ucio kwaurire gakura kanini baba ndari kuo na ndiari kuo ndari handu ngituira ng'ombe ati ani urauga ni kwauraga muthenya ucio riu gabura gakihituka ndiari kuo super drum ni yatigitwo nja gukianiririo maai agiuka gikora ati kabura kau ni kahitukie na drum ndikunike yari ngunike na ndinona mundu wa gukunura riu haria twari twatuaga nyeki ici cia kuoha tukiendagia kimwe wendagia kiite riu nie ni ho ndari nona gabura kau gakihituka ni ho ndari riria etanire ngiigue ni we aretana ngithi kurora riu niguo ango ona anjuririe mbura yurire wi guku na nginya nduna kunura nduramu iyo igie maai kimwira gabura kau ona kaurire gakuhituka na ndiuma kuo nyuma kuria akijira ona ndari ndetereire ndiki ahithe nie ndiamenya ni ndu anyitite thutha no ni muti size uyu waturagwo maita mana ugatigwo ta kimwatũrũ kia rũkũ yani akinkutha naguo mutwe ngigua riu ona ni nderigwo ni ankutha mutwe ni nderigwo na ni baba riu ni nderigwo ngirigwo riu ona agicoka riu ona uria ndokirire ngirwo ni andu mutumia ungi wari hau witagwo Wanjoi neighbor niwe wanjoire akindwara kwa mutumia witagwo Ruthu ndagitari ngithondekwo riu ona ngiukira ndekoraga kundu ona itaramenya ni ku riu niguo nderagwo uria guthire ona ni orire uguo nguthire orire mbembe-ini tondu anga nionake anganiamakireta wakua riu gucoka hwaini ucio nginyarara kirigwo thina uyu kuma ndi munini ni nie uyu ndi haha na gutiri kuo ndirona ngithie kirigwo tuge ona Mwangi ni arona maundu maria mothe
mwangi ni muthuri wakwa oo aumire Nairobi na diwe no ndio tutiathi ati urato cio uguo ni arona ura wothe kurathi riu niguo ndakinyire handu ndari na leso kaleso ndahetwo ni tata kau ni kondoire ngithii nako ngikuruka na kumundaini nginyite handu yani ona nginya iratu ni ndatiga ndatiga nginya furana riu ndathii uguo iria ndari nacio ndathii nginya maguru matheri kithi ngika ati ngioherera cuka na ngioherera ngingo ini ndiri o hau niona ndingimenya kuria aumanire niona ni kumaka kinjuri ureka uguo ni undu wa andu ngimutariria ngimutariria ngithigwi ike tondu ndari iguru biu watigitie anini na ni ndeyohete nginya ngingo riu ndaimaji riu uria ndekaga ithatu ndendaga ndugi uguo injite o rimwe na ndikuhota gukinyira muti ucio nyite njoke niwatuite matua riu riria anjirie tiga gwika uguo ngakiritu maundu uguo ngikorwo ndeikia nake akinjabira na guku rungu kinjokia iguru akinjokia iguru riu hau niho anjaririe ngiona ni sawa ngiona akinjira tuthii wira ni ngugwethera wira na ni uguikara gwakwa riu nie ona ndiamenyaga kana ni kugitira waikarite kuu gibrendiri My brother, Turie, my sister, Anna Hatri, Annie, for Papa and Yaku, Rora Haria, Namutumios, Yago Tesaga, Niki Wokiko Gira, Quaja, Mutumios, Yago Tesaga, Kiwokimuetu. Gimira, Siana Siagi, Tirina Siana. Nan Turia, te Okiki, Annie. Angi kena ciana ciake igĩtirito ũrĩa anitirĩtaga ona ciana ona korwo ti ciana icio ciake ciana cia ciana ciakeona tondũ yes niona nĩ aniekaga nginya nĩ anjigaga kando na ciana icio ciake ũkona nginya kĩrũmena ciana icio cia ciana ciake ũngĩmwĩra atĩa we nĩ ũmuoheire niĩ nĩ ndĩmuoheire ĩ you are dad onake Muthuri wa mwiso muthuri waku mwangi ungimurate ucio wa gucapo waku support ya gikuoya in fact no mwikaranagia nake tha ici mwina miaka igana kuma mohikania kina miakena o mwina miakena wow ungimwira atia mwangi haria tondu nake ni junior yake no yaruga no ruri mwe igenda kumwira no yani ungimwira ni thengio ni thengio no ni agigucebire eh na uria ndo narugano rwa an rugano ndai muno Ngai nĩ amũrathimire na ndagĩikaire ũru Ngai nĩ amũrutire nake mũno kĩgĩkuinĩ anĩ aracokire ũndũ ũngĩ arekire wa mwanya nĩ ndaiguire rũgano rwaku nĩ ũrarũthakĩre rwĩ thinema mũrathaka na andũ metagwo warigia na wandahuhu na ihĩ ciake mũrathaka nao thinema ĩyo ũrathakire thinema ĩyo nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũthake thinema ĩyo rĩmwe ona ndĩ nyũmba nĩ ndĩraikaraga ũguo ngauga ngacokia meciria thutha ngona tũmaũndũ tũu tuothe ndanahĩtũkĩrĩra korwo no ndĩtũthake tuo ũguo ona njikarĩte thĩ ũguo ngatuonaga na maũndũ macio njigwĩkaga nĩ mekuma ngoro rĩu nĩkĩo gĩtũmi ndĩkĩratũmire tha okĩ rĩu ngwendaga ngũhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe warĩrie mwĩroreri witũ mwĩre mũndũ angĩenda kwĩrorera rũgano rũu rwaku angĩrũkora kũ kana angĩrũona kũ YouTube yaku njerũ na nĩ twamĩra uti mũthenya wa ũmũthĩ yes wĩta atĩa YouTube Ani Mwangi Ani Mwangi mwĩroreri wa ihĩcia wa ndahuhu karibu sana thengiũ mũno gũtwĩrorera na kuoya mahinda maku akorwo na ithuĩ kwa mahinda mamothe tuma na interview ya Ann no nyende we kamweke gaka rũgano rũu rwa kũhutia just share comment no subscribe na wethere madam subscribe YouTube channel ini yake na Ngai wa muoyo ni gukurathima na niĩ he ũndũ ingĩkiuga haha Ann niĩ ngũkwĩra wĩyũmĩrĩria andũ na aingĩ makoragwo na story ta ĩyo yaku be strong woman ũkorwo wĩ strong biũ na nĩ twakena mũno nĩ gũtũcerera gũkũ gwitũ kwa ihĩcia wa ndahu YouTube na rĩu surprise twĩ haha na mũthuri ti wa ndahuhu reke akwĩre kiugo kĩmwe tondũ akĩrĩ o haha na nĩ wega kahiga gakũrũ gatitagaragwo nĩ maĩ wa ndahuhu yes kwĩrwo atĩa baba niĩ nĩ kũmaka nĩguo nĩ rũgano rũrwani na ngakwĩra ũguo hĩna ta baba wanyu kana ũguo wĩyũmĩrĩrie ũndũ ũcio wothe ũthiĩte through
ti ate due kaine due kaine ne kai uno gya kuma kan modu ngi na ruo ruo diete true ngai ni aroi kuo guo diria kwambiria kuhura maithori e kuhura maithori macio mothe eh ningi no tucokirie gatho akone modu ngi ucio te wa kuti mwangi ruwa kunyitireire eh ni kiraiki kwiro mothe ni ati mundi muirori witu ni turathakirete ni meyo ya mutumio yo na irari the nemera ina ihoru muno I ni the nemai na ihoru na ni the nemaga turagithie kumikira kiria kumi justify na no tuende muno uthie YouTube yake channel yo ani mwangi yo ani mwangi channel urore the nemeo tuthakite ithu the as a family na ni the nemegi hukemia na ukime understandaga mo uhoro ucio the way na ni thank you muno Thank you muno mwiroreri witu wa ihecia wa ndahuhu ngai akurathime muno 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 nigukorwo wi hau twetereire ithai gima ugakirorera then meno itu na story no ugikorwo wi hau no wende kwaraneria na ithwe na basi itu cia thimu ci hau kogwo no aranirie na ithwe ugikorwo wi hau no ina story ugenda gucia na ithwe urabatara kwaraneria na ithwe njiraini ya WhatsApp kana ukihura thimu uke guku gwito kwa ihecia wa ndahuhu twaraneria wega rugano rwaku umemerekiwe mwe kwemwe maundu magikorwo mari chonjo ngai wa mwe akurathime Yeah, that's what you're talking about. Leave.